Muthoni oil nĩ marakurehera supplement ya Ama Energy. Supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Kiumia gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Gĩakwa gĩkoretwo gĩ kĩega na nĩ ndacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere gũcũacũa hamwe thoko-inĩ ĩno ya real estate. Nĩndakwĩrĩire atĩ nĩngũthiĩ na mbere gũgũcarĩria properties njega ũngĩnyitĩra na ũkenagĩre gwĩtanio nacio. Noguo njĩkĩte ũmũthĩ. Ngũkuonia projects cia mahinda maya iria ithoko na iria irahanyũkĩrwo mũno nĩ aigithia. Namo macokio manyu ma mũtaaramu wa bata mwako-inĩ mũratwĩra mũkwenda kũmenya wĩra wa quantity surveyor na nĩwe tũgũcoka kũrora thutha-inĩ ũrĩa ekaga site-inĩ. Tutagũtigana thutha njĩra cia gũthakaria mũciĩ ũgeme makĩria. Wona waigua kũhĩahĩa kwenda kũmenya ũndũ o wothe, ndũgetigĩre gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kana gũtũhũrĩra thimũ, tondũ o ta ũrĩa tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Projects ciothe cia ũmũthĩ nĩ irĩkĩte na nĩwe cietereire. O kuma kũgũra na mbeca baribari, o na kũrĩha o kahora nginya nyũmba ĩtuĩke yaku. Ngũkwĩra atĩa, unit ici ndĩrenda gũgũtwara tour ithondeketwo igwĩcirĩtie we. Ngwenda wĩyonere o nyũmba wahota gũcemania na mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Development ya mbere ni townhouses ciakĩtwo na design ya mwanya mũno. Kũndũ waingĩra ũguo ũreyonera ũthaka wa county ya Kiambu. She gated community na mũno igucĩrĩirie aigithia a diaspora na arĩa me gũkũ Kenya. Gwakinya nĩ kuonjorithia nacio, nĩ njega mũno gũkomborithia kũrĩ middle income families ona andũ maracaria handũ hena lifestyle njega marĩikaraga. No nĩ kuga atĩ ũngĩoya unit ĩmwe wonjorithie gũtirĩ hĩndĩ ũkaga kombori. Reke tuone nĩ kĩĩ kĩa mwanya nyũmba-inĩ ici. Nyũmba ici irakũhe mweke wa gũcagũra gatagatĩ-inĩ ka bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ kana bedroom ithatũ, kũndũ ũngĩiganĩrĩra itanda kĩrĩu nĩguo gũkinyanĩria wendi wa gũikara kũndũ wĩiganĩire. Phase ya mbere nĩ ĩrĩkĩte na ikendio igathira, ĩndĩ nĩ ũraheo mweke wa kũgũra phase 2 kũrĩa ũrakenerera gĩkĩro kĩa mũikarĩre wa kĩrĩu. Nyũmba ici iroka na indo ta rumu nene metha-inĩ ya gũikara, handũ ha kũrĩra, riko, kĩoro keheri-inĩ kĩngĩhũthĩrwo nĩ ageni, ona rumu ya toro ĩna kĩoro na bafu. Indo cia kũnyitanĩra nĩ ta thimũ cia kĩrĩu cia kwaranĩria na arangĩri, mbica cia thiri nĩcio CCTV, kũndũ andũ mena wheelchair mangĩhũthĩra ũhũthũ, lift na stairs, handũ ngoroba igũrũ handũ gwĩkenera na kũhurũka, handũ hega hena nyeki, kũhota kũingĩra kwamũkĩra ũtungata wa indo mall ya Two Rivers ta Office Towers na The Theme, kũndũ gwa kũiga ngari,
na internet already nĩ njĩkĩre. Property ĩno ya kerĩ nĩ nyũmba ciĩ mita 100 tu kuma junction ya Kikuyu ũgĩthiĩ Naivasha. We ũranjia family kana wĩna nena nene, ici nĩ njega nawe. Onacio ikenetie aigithia mũno nĩ gũkorwo iratik box ciothe ta gwakwo kĩrĩu, ona gũkorwo ciĩ location njega. Tondũ wĩ gũkũ nĩ ũhũthũ mũno gũkinya mĩena ya Westlands, Upper Hill ona gatagati ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wona watua itua rĩa kũigithia wonage macokio, we guaranteed rental yield ya makiria ma 8% na return on investment ya makiria ma 20%. Na nĩguo wĩtĩkie nĩ project hiũ, phase 1 na phase 2 ciendetio ciothe igathira, na rĩu phase 3 nĩyo ĩ thoko-inĩ ĩgwetereire. Reke tũthikĩrĩrie maingĩ. Reruta na Naivasha Road nĩkuo akombori makoretwo makĩenderera gũikara, nĩ amu nĩ marahota gũkinya Westlands, Upper Hill ona gatagati ka mũciĩ wa Nairobi ũhũthũ, nĩkuo kũndũ kwega ũngĩikara. Nyũmba ici irĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 7.5 na no ndagĩka 5 tu kuma barabara ya Waiyaki na kũrĩa ũrahota kuona nyũmba cia raithi. Kwa ihinda rĩrĩ wĩna mweke wa kũgũra phase ya mbere na ya kerĩ iria ĩna studio, bedroom 1, bedroom 2 ona bedroom 3. We wendaga kũigithia na njĩra mbeca ciaku igũcoka na ihenya, Reruta no kuo kwĩna mweke ũyũ, amu ũracokia umithio wao nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8. Ũrakenera indo ta rumu nene ya metha-inĩ ĩrĩa ĩrakũhe mweke wa kũhurũkĩra balcony-inĩ, handũ ha kũrĩra, riko rĩragũtwara thutha wa nyũmba, kĩoro kĩngĩhũthĩrwo nĩ ageni, bedroom 1 na 2 hamwe na master bedroom. Indo iria mũranyitanĩra na arĩa angĩ nĩ ta handũ hena nyeki njega, handũ ha gũtubĩra, handũ nja ha kũrĩra na gũcinĩra nyama, kũndũ gwa gwĩkenera na kwĩnogorera, generator, handũ ha ciana gũthakĩra, bara njeke ya andũ gũthiĩra, na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Mũbango ũyũ ũrĩa ũrakwo phase 1 na 2 ũrorete kũrĩka kahinda-inĩ ka mĩaka 3 na wĩna mweke wa kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa marĩhi wona wamũkĩra marũa ma kũigithia, gũkũ ũkĩheo mweke wa kũrĩkia kũrĩha kahinda-inĩ ka mĩaka 3. Nayo development ya mwisho ĩ hakuhĩ na gatagati ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũndũ wa project ĩno gũkorwo ĩ hiũ, phase 1 yendirio ĩgĩthira, na rĩu phase 2 ya nyũmba cia bedroom 2 na 3 nĩyo ĩ thoko. Ciakĩtwo kĩrĩu na ikarigicĩrio nĩ mathukuru manene, wabici nene ona malls cia kĩrĩu. We ũracarĩria family nyũmba ya mũthemba ũyũ, kana we mũigithia ngũthi wa real estate, project ĩno nĩ njega mũno mũno nawe. Tega matũ maku wega ũiguĩre makĩria. Development ĩno ya master planned community county-inĩ ya Kiambu ĩrarehe hamwe rojorojo ta elegance, comfort na modern living, handũ ũraikara mũikarĩre wa ya gũtũma ũriganĩrwo wĩ bũrũri wa Kenya, kuma mwakĩre wa nja o nginyagia wa thĩinĩ. Mĩciĩ ĩno nĩ ya bedroom 3 na 4, nĩ cia mwakĩre wa Georgian, na ciothe igathondekwo gũtũma wĩigue wĩiganĩire, wĩna space ya kũiganĩra na ũgĩkenera ũhoreru wa mũikarĩre wa igũrũ wacio. Waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ici, ũrakenera rumu nene na cia kũigana, electric fireplace, riko rĩa open plan na rĩrĩkĩtio kĩrĩu, garden njirige ya kũhurũkĩra,
ona master bedroom ena balcony yayo ya kurikireria muthenya waku wega uhorerete ukionera riũa rĩgĩthũa nĩ ũndũ waku. Wambata upstairs, o rumu ya ageni ena kioro na bafu yayo o hamwe na private family room ya kuhorera kana entertain ageni. Aikaria gũkũ makenagira garden ithondeketwo wega, handũ ha gũteng'erera, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, club house ya kĩrĩu, gym, swimming pool ya gĩkĩro kĩa igũrũ hamwe na ya ciana. Maũndũ mayo mothe makĩrehwo kũrĩ we nĩguo kũrehe wĩigananu gatagatĩ ga family, mũikarĩre ũrĩa wagĩrĩire hamwe na kũiganĩra gwaku. We ũracaria kũndũ kwĩna ngirini, kwĩna ũgitĩri, kũranyita families ũgeni, kũrarehe ũhoreru gũtegũikia nja indo cia kĩrĩu. Nyũmba ĩno ũma nĩ yaku. Ĩtemwe ya development ya Tatu City. Aikari marakenera amenities ciothe na cia kĩrĩu ta malls, mĩkawa, fegi, thukuru, thibitarĩ, o hamwe na motungata maingĩ ma o mũthenya marĩa ũramũkĩra ũtekuma nja wa gate nene ya mĩciĩ ĩno. Gũkũ Tamakati nja wa bũrũri, nĩ gũkũ Kenya. Igithia na nyũmba ici ũkenete na ũtuĩke guaranteed na gĩkĩro, thayũ ona kũiganĩra. Igithia ũcanjamũkĩte. Tahura mbica we mwambĩrĩria wa ũtonga wa generation yaku. Tarĩu ũngĩgũra ĩmwe ya nyũmba icio twakuonia kana cia kũndũ kũngĩ kũingĩ twĩ nacio, nĩ kuga we already nĩ warika ofio thoko-inĩ ĩno njega ya real estate. Ndũgatangĩke rĩngĩ ona hanini. Reke tũgũkuĩre mũrigo wa kũmenya ũkwanjia ha na kwaranĩria na wabici itũ ya First Avenue, tondũ tũkũnyitaga guoko ikinya gwa ikinya. Ũka wĩnyitĩre mũciĩ wa kĩroto gĩaku, wone mweke wa kuonjorithia na thoko ĩno, ona kana ũkenagĩre gũikaraga lifestyle njega. Ĩtĩkĩra twaranĩrie, tũmenyane, ona nĩguo tũkũrehe hakuhĩ na mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩriragĩria. Rĩu nĩ ihinda twambe tũikĩrie o hanini, no ndũgathiore mũtambo, nĩ tũracokereria na kũmenya wĩra wa quantity surveyor rĩrĩa gwakinya nĩ mwako, hamwe na thiri cia kwambatĩria ũthaka wa nyũmba yaku. Na ũririkane, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komisia hwaine ginya thinashara. Ni mweche. It is Reremboka Oklo. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya nderute mwomboko. Na ruo rwĩmboka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na mũthenya wa mwambĩrĩrio tũgakũrehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Baba nichukue nifunze
Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni utewa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Naguo muthenya wa Friday tugakuwa kendo giothe. Cocktail Friday. We kangoma. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power, and politics, the Gen Z manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩra ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ thengio mũno nĩ we gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Tũthiĩ na mbere na segment itũ ya kerĩ nĩ twacokereria. O kiumia nĩ tũmũrehagĩra ataaramu a bata ũbataire kũmenya na kũrutithania wĩra nao gwakinya nĩ thoko ĩno. Na kiumia kĩhĩtũku tũramũrĩka mũndũ wa bata mwako-inĩ na nĩwe project manager. Na o rĩngĩ tũrakũria ũkwenda kũmenya wĩra wa professional ũrĩkũ wa mwako. Na mũratwĩra he mũndũ muonaga na mũiguaga site-inĩ na no mwende kũmenya wĩra wake na nĩwe quantity surveyor. Hihi wĩra wa quantity surveyor ũkeyũria ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Ũyũ nĩwe financial planner wa mwako waku. Nĩwe ũtuaga itua atĩ project yaku nĩ gũikara budget-inĩ kana gũgũthiĩ atĩa. Kamũira wĩra o wothe wanjĩtie wa mwako, oyaga mĩcoro ya nyũmba na agathandũra ĩmwe kwa ĩmwe o ũrĩa material ona stage ĩkũrĩa mbeca cigana atĩa. Ũũ nĩ kuga atĩ agũteithagia kũmenya kĩroto gĩkĩ gĩaku-rĩ gĩkũhũthĩra mbeca cigana, na ti mathabu ma gwĩcirĩria, ti marĩa macenjagia gatagatĩ-inĩ ka mwako, no nĩ marĩa mabangĩtwo wega na gĩkĩro professionally. Ũtarĩ na quantity surveyor mwako-inĩ nĩ kuga budget yaku no yambatĩre makĩria nĩ ũndũ wa kwaga mũbango mwega, materials igacenjio gatagatĩ-inĩ kana kwaga kũthima mahũthĩro maku. Kĩrĩa ekaga nĩ gũthondeka kĩndũ gĩtagwo bill of quantities, ĩrĩa nĩ breakdown ya material ciothe, labor ona thogora wa installation wa project ĩyothe. No nĩ ngwenda ũmenye atĩ wĩra wake nĩ ũthiaga ũnyitĩte thing'a,
O ũguo mwaka ũrathiĩ na mbere nĩ athimaga wĩra ũrĩa warutwo site-inĩ mũthenya ũcio na agatiga marĩhi nĩ maingĩrana na progress ya hĩndĩ ĩyo. Nĩ aroraga mũno kwaga overcharge kana marĩhi matarĩ mathabu-inĩ make. Nĩ agũtaraga kaingĩ harĩ ũngĩhonokia mbeca utegutiganĩria quality ya material. Kũngĩtuĩka design kana material nĩ ciacenjia thogora gatagatĩ-inĩ, akoragwo eritho mũno na ndangĩkĩra kĩrore atambĩte kũrora mathabu make matigathũke. Ningĩ o ta mũtugo, quantity surveyor nĩ arutaga wĩra na professionals angĩ site-inĩ. Mena mũcori kana architect matigaga design ya project yaku to gũthakara thaka, no atĩ no ĩkinyanĩrio kĩmũhuko na kũmenyithia mbere kana no hoke adjustments kũu gatagatĩ-inĩ nĩguo kwĩbanga o tene. Wakinya nĩ project manager atigaga progress ya mwako ĩratwarana haha kwa haha na costs, gũtiga atĩ to kahinda ga kũrĩkia mwako kararorwo no nĩ nginya mathabu. Rĩrĩa quantity surveyor acemania na contractor marutaga wĩra hamwe na njĩra ya kwamba kũ-verify wĩra ũrĩa mũrĩku, kamũira arĩhĩte mũndũ o wothe. Gũtiga site ĩno maũndũ nĩ mekwo na njĩra ya ma na ya ũtheri. Nawe wĩta client, quantity surveyor agakorwo nĩwe iburi rĩaku. Wakinya nĩ budget yothe agatiga nĩ watua matua mega na nĩ wona o harĩa mbeca ciaku ciothe ciathiĩ. Na njĩra nguhĩ, angĩkorwo mwako nĩ thabarĩ, nĩ kuga atĩ architect akuonagia destination, project manager agagũtwarithia gathabarĩ gaka, nake quantity surveyor nĩ wa gũtiga ndũnathirĩrwo nĩ maguta. Professionals aya othe nĩo gĩtũmi kĩa project kũrĩka ũrĩa yabangĩtwo kuma kĩambĩrĩria na gũtiga nĩ yabuata budget na kũngĩhoteka ona kũhonokia mbeca imwe. Noho gũtiga materials nĩ ciabuata ithimi na ikĩro. Wĩna andũ aya othe, niĩ ta Muthoni ngwenda gũkwĩra ndũngĩũra ona hanini. Ithuothe nĩ twamenya atĩ rũgendo rwa kũrũgamia mwako to gũkorwo na mũgũnda na design, no nĩ kũruta wĩra na ataaramu othe mendekanaga mũndũ agĩaka. Na haha nĩho upscale homes yũkagĩra na gũkũrũgamĩria mwako waku nginya ũgatigwo na thayũ wa meciria. Nĩ njũĩ thabarĩ ĩno ndĩkoragwo ĩkamũcuha na nĩkĩo hendaga ũkanyitwo guoko nĩ team ya gũkũhũthĩria thabarĩ ĩno. Kuma gũcorerwo nyũmba, kũheo permit ya waki, kũhũrwo njeki nĩ bengi, materials o kinya gũsupervise mwako waku ũgĩthiaga na mbere. Kĩrĩa twĩkaga nĩ gũtiga mwako nĩ warũgama na watigwo wĩ mũkenu. Ũguo angĩkorwo nĩ ũrabanga gwaka kana kũ-renovate, ndũgathiĩ thabarĩ ĩno wĩ ika. Menya atĩ twĩ haha tu nĩ ũndũ waku. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũthakaria mũciĩ ũgeme gũkĩra mbere. Nĩ ũĩ atĩ rĩmwe nyũmba yaku ti indo ĩrabatara, kĩndũ ĩrenda no approach ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ segment ĩno ngwenda wone ũrĩa ũngĩambatĩria ũthaka na tũmaũndũ o tũnini na tũhũthũ ũtakũ-renovate ona hanini. Angĩkorwo nĩ wonaga ta gwaku ta gũtarĩkĩte biũ kana he kaũndũ tu keho we wĩiguagĩra gatarĩ biũ, tega matũ maku me merĩ wĩiguĩre njĩra cigana ũna, reke tũigue maingĩ. Ikereka rĩa ũmũthĩ rĩa mũbangĩre wa mũciĩ waku, tũgũkuonia atĩ nyũmba yaku ona ti indo ingĩ nyingĩ ĩrabatara, no nĩ approach ĩrĩa yagĩrĩire. Wakinya nĩ segment ĩno, tũgũteithagia gũthakaria space yaku na njĩra hũthũ ona ĩracaĩra mũhuko waku. No ũmũthĩ tũkũmũrĩka kaũndũ kagiaga aingĩ aitũ. Rĩmwe nĩma nĩtuonaga rumu ĩhana sawa, no ningĩ tũkaiguĩra hena gatithio keho we. Hihi ũkaigua ta gwĩ kũhehu, ta gũtarĩkĩte, ta gũtarĩ na indo, ona kana hena personal touch ĩtarĩ ho. No ũhoro mwega nĩ atĩ ndũrabatara kũinamania nyũmba yaku na renovation kana ũhũthĩre budget nene. Aca,
urabatara o mogarũrũku o manini tu. Na kamũira ũhanyũkĩte kũgũra pieces cia decor njerũ, amba wĩikie thiri ĩno ngũkũigĩra mũhuko. Thiri nĩ gũbanga mũciĩ wega, tondũ gwa kahinda tũrehaga indo itiganĩte nyũmba ta furnitures, accessories, indo ona tũtegũbataraga, no ũtanamenya ũkona rumu ciaku cihoire to. No ti gũbangwo kana gũstairwo wega. Rĩu ũkwamba gwĩka atĩa? Anjia na clear surfaces ciaku. Tarora metha-inĩ yaku, shelves-inĩ, coffee table, na weherie indo itararehe purpose o yothe kana gũkũgucĩrĩria. He space yaku kĩndũ designers metaga na kĩmonimoni breathing room. Reke tu nyũmba yaku ĩhuhie, ũcoke wĩcirie ũhoro wa layout. Na ihĩtia rĩa mbere mama kaingĩ twĩkaga nĩ gũtindĩkĩrĩria itĩ rũthingo-inĩ. Na nĩma ũkuga gwĩka ũũ nĩ gũthondeka space, no tamaka ũndũ ũyũ ũtũmaga rumu ĩhane disconnected. Tageria kũgucia itĩ kuma rũthingo-inĩ, makĩria kwanja angĩkorwo hena curtains thutha wa gĩtĩ. Geria kũroria itĩ ciaku kũrĩa TV ĩrĩ na gũthondeka layout andũ mangĩanjia ndereti o yothe. Ũgĩstyle surfaces ciaku, iyera rule ĩmwe designers mahũthagĩra, na nĩyo rule of 3. Ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũiga indo ta ithatũ rumu ĩmwe na ciĩna mũigana ũtiganĩte. Kwa mũhiano, ibuku rĩa gũthakaria, plant nini na decorative piece. Ũũ nĩguo umaga rumu yaku gũkorwo busy na ĩkahana ĩbangĩtwo wega. Na tũgĩthiaga na mbere, tamba wĩke ũguo, wone rumu ĩno ĩkĩhũmũka wĩroreire. Tageria wone. Rĩrĩa layout yaku yanjia kũruta wĩra, rĩu reke tũrehe mood. Na wanjagia na lighting kana ũtheri. Na hihi nĩ woĩ atĩ lighting ĩkoragwo game changer ya mũciĩ o wothe. No tamaka ningĩ tũkagonderera na tawa ũmwe ta ũrĩa wĩ igũrũ rĩa mĩtwe itũ. Kaũndũ gaka kĩrĩa gekaga nĩ gũtũma rumu ĩhane flat. Nĩguo kwambatĩria mood ũyũ, ũrabatara layers lighting. Ũrabatara ta matawa matatũ matiganĩte. Wa igũrũ wa kũmũrĩka makĩria, floor lamp kana wa kũiga thĩ, na table lamp kana wa kũiga metha-inĩ. Kaũndũ gaka gatũmaga mũciĩ ũkorwo wĩ relaxed na wa kũnyita andũ ũgeni, ũrĩ ũmwe wao ona gwĩ gwaku. Warĩkia ũguo, rĩu rehe kĩndũ designers metaga texture. Angĩkorwo space yaku wonaga plain, no gũkorwo nĩ kũmachithia ũmachithĩtie indo ciothe. Na hihi ndiũĩ kana nĩ woĩ, indo cia mũciĩ itiendaga kũhananio. Aca, ciendaga blend in hamwe. Kwa mũhiano, angĩkorwo cushions ciaku nĩ ihanaine, cenjia na ũrehe cia linen, velvet kana textured fabric. Ũcoke wongerere kamũgeka na gacuka ga kũigĩrĩra gĩtĩ-inĩ, na rĩtwa rĩngĩ throw blanket. Tondũ tũmaũndũ tũtũ nĩtuo tũrehaga mood wa mũciĩ kuoneka wĩ wa goro. Ũndũ ũngĩ nĩ kũrehe space yaku muoyo. Woria atĩa? Nĩ na kũrehe greeneries. Gwaku nyũmba thĩinĩ kwĩna plant o yothe. No gũkorwo nĩ ga potted plant kanini igũrũ rĩa metha, plant nene hakuhĩ na TV stand yaku, kana o gakona kamwe ka nyũmba. Ona makĩria, bakũri ya matunda igũrũ rĩa counter ya riko rĩaku. Na wona weka ũũ, nĩ ũkuona na wĩkire wũira atĩ nĩma nyũmba nĩ mũbangĩre. Mũico, tiga atĩ thingo ciaku itikarĩte ũtheri, na ti gũcuria tũbica tũingĩ tũnini, kana gũcuria igũrũ makĩria o kũrĩa ceiling-inĩ. No nĩguo kũrehe balance ĩho, curia handũ atwakici iracemania wega na maitho maku. Ũtekũng'aria mũtwe mũno. Iria njega nĩ gĩbica kĩmwe kĩnene kĩnyitanĩte, na 2 kana 3 cia mũigana wĩiganĩire, na ũrĩa rumu yaku ĩigana. Na tamaka, o ũguo tu, space yaku ĩkauma kĩrathi kĩa basic nginyagia thaka, warm, na ĩrarutithio wĩra wega. Ririkana atĩ, kwambatĩrio thaka ũyũ, ti gwĩkurumanio gĩka maũndũ mothe hamwe. Thi o ikinya, kũringana na ũhoti waku wa kĩmũhuko, nginya wone transformation ya hau wĩikaraga. No ũngĩenda, tũtũmĩre before na after ya gũthakaria mũciĩ waku, kũringana na thiri icio twakũigĩra. Njĩra icio twakuonia, twakũrehera free
of charge oguo ciire no thakarie ucanjamukite. Tu no space area ironeka simple icenjagia igatuika warm ikarutithio wira ikanyitithanio o wega no wega umenye ati to muhaka wike maundu macio mothe hamwe no wanjie na kaundu kamwe kare kawoyerere kangi oguo nginya ukinyanirie uthaka ucio uhuraga mbica meciria-ini maku na ndukamake tondu ithuĩ twina team ingĩkũrutĩra wĩra ũcio kuma iFundi Home Services ya wabici itu ndugetikire gukwama ona hanini twaririe tumenye turanjia na ki. O rĩngĩ tũkwamba kũhũmũka o hanini no ndũgathiore mũtambo. Ica ikuhĩ ngũthiĩ na mbere na gũkuonia handũ hangĩ hega ũngĩigithia na ũrĩa tũbangĩte kũrurumia cabi na karũgendo tũbangĩte. Wona twacokereria nĩ tũgũkwĩra nĩ tũgĩthiĩ kũ. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zinadonjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele.
Mondo. Woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapple aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma zai komisia hwaine ginya zinatara. Ni mweje? It is Reremboka Oklo. ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute guomboko na rwo rwimboka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass na muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Joanna. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Oh, peng. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakua kendo giothe. Cocktail Friday. Weka ngoma. Nituraigua tukenete muno na tugacokia ngatho niwe gutwarana na ithuĩ o wega nitwacokereria angikorwo kiroto giaku mwaka uyu ni kwinyitira mucii kana buroti ngwenda kuoya kahinda gaka gukwira ati mieke ya wigithia ikuo na ni miingi na tondu ni tuwi mihango ya gwetha king'otore ni kuohaga maingi ni ugathondeka muthenya uyu umwe tu tubangite tondu ririkane mwaka uyu kianjia twaugire ni wa gukinyukia ikinya riu ringi niguo ugoka wone na maitho maku property ici tukurehagira kibindi-ini giki tondu ningi tugaga angikorwo nduceraga ungitura ugaga no kwanyu guthaka uria turenda rita riri ni uke ukorwo na experience ya mwanya ta kumenyana na kwaraniria na developers maitho kwa maitho na o ithabu-ini riu no tukubangeire nginya masterclass series haria thutha wa kuona nyumba ciothe na kuruma kanyamu kega tugaguikaria thi niguo utarwo ni andu a bengi wakiri ona andu makoretwo thoko-ini ino kahinda kanene na tondu ni ngwenda witikie ni muthenya ukoragwo wihoirwo ni riri reke wiiguire kuma kuri aria manoka makwire na kanua kao experience yao yahanaga atia na we ta developer ithuĩ nĩ ithuĩ ndaraca ya gũkũrehera agũri o mũromo-inĩ wa project yaku wĩra witũ ũkoragwo gũgũteithia kuonania project yaku kũrĩ thoko ya andũ aingĩ na mweke ũyũ na hamwe na segment ĩno ĩkoragwo ĩ yaku angĩkorwo wĩna project ũngĩenda tuonanie kĩbindi-inĩ gĩkĩ ũyũ nĩguo mweke waku na ũngĩenda agũri aitũ magoka project-inĩ yaku nĩguo mone kĩrĩa wĩnakĩo nĩ twaranĩrie nĩguo tũbange stop over ĩno hamwe no ũtũcerere wabici citũ utwandikire email na ona no utuhurire thimu tubangane hamwe Muigithia o wothe ukaga Bastua akoragwo na mweke wa explore properties ikodo prime kuona uthii wa nambere na maitho na kumenya value ya uigithia o wothe gutire kindu gikirite kwa Prashid project buroti na aria marigainie nacio ta guthie kwionera na maitho kindu ona bronchers na gutumana gitangikinyaniria makiria ma gucera properties ni ici
Kĩrathi kĩa masterclass nĩ kĩhotithagia clients kũũmbĩrĩrwo ũũgĩ makĩria ta wa mbeca, maũndũ ma watho, interior design, solar solutions na mangĩ maingĩ. Session ta ici nĩ iteithagia mũigithia gwĩbanga wega kĩmũhuko na gũtaũkwo maũndũ mothe ma ũigithia. Nĩkĩ hihi ũtabataire kũhĩtũkwo nĩ mweke wa gũka Burst One na masterclass series ĩno? Wa mbere wona woka ni ũgũcemania na legal officers maitho kwa maitho ũrĩa ũgũgũteithia kuma contracts, succession o nginyagia title. Matigagĩrĩra nĩ wamenya kinyi kĩrĩa ũragũra nĩguo kũgitĩra ũigithia waku hĩndĩ ciothe. Ningĩ nĩ kũrĩ financials arĩa makoragwo meharĩirie gũgũtwara ikinya gwa ikinya maũndũ ta mortgages, mibango ya installments, ona njĩra njega cia kũgũra property ya kĩroto gĩaku. Aya magũtarĩte no ũhote gũbanga ũigithia waku na thayũ wa meciria. Na gwakinya nĩ property developers magũtwaraga ikinya gwa ikinya kũrĩ harĩa ũrenda kũigithia, kũhĩtũkĩra layouts cia project, design ya gũkuonia ũrĩa mũciĩ wa kĩroto gĩaku ũngĩhana. Oho nĩ tũrehaga service providers a internet, utilities na connectivity specialists nĩguo ũmenye ũrĩa mũciĩ waku ũgakorwo connected. Makĩria nĩ tũrehaga solar solution experts agũkuonia njĩra hũthũ cia kũrehe ũtheri wa kũigana mũciĩ-inĩ waku ũtekũhũthĩra kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca. Na oho tũkarehe insurance providers nĩguo magũtare ũrĩa ũngĩgitĩra property na family yaku kumana na mogwati o mothe. Thayũ wa meciria ũkĩigithia nĩ wa bata. Makĩria ma gũcemania na ataaramu aya, tua ĩno nĩ mweke mwega wa gũcemania na andũ mena mũbango wa ũigithia ta waku. Arĩ mweke mwega wa kwaranĩria na kũmenyana nao, amu kwĩragwo andũ no indo. Mũthenya ũyũ wa Burst One ũgĩthira o ũguo, ndũinũkaga ũrĩa ũgũkĩte, ĩndĩ ũkoragwo wĩna ũrũme wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa ũigithia na thayũ wa meciria. Ũguo kana ũrenda kũgũra buroti yaku ya mbere, kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ, kana gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku, menya atĩ Burst One na masterclass series ĩno nĩ yaku. Ndũkaimagine rĩngĩ, buku gĩtĩ gĩaku ũmũthĩ, ũke o experience mũthenya ũyũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrikia maitho maitũ thoko-inĩ ya manyũmba. Tuone properties itiganĩte irendio mahinda-inĩ maya. Noho irathiĩ o ta kũbucia kwa ritho. Na wega wacio wĩ mũhe rũtha wa gũikaraga kuo kana wonjorithie nacio. Wĩiguĩre. Kaunti ya Kiambu no ithiĩte na mbere gũkũra na kuongerera ngathĩ thutha wa kũnyita ũgeni development cia nyũmba cia kĩrĩu iria ihakuhĩ na rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka. Mwaka ũyũ gũkorwo handũ ta haha nĩ njĩra ya kũhe aikari mũtukanio wa ũthaka wa marĩa matũrigicĩirie hamwe, ũndũ ũtarĩ mwoneki mũno gwakinya nĩ mũikarĩre wa mataũni. Development ĩno ĩdisainĩtwo ĩcirĩtie families, professionals o hamwe na igithia, na nĩguo wĩtĩkie nĩ apartments cia bedroom 2 na 3 ciĩna ũnene wa kũigana, balconies nene cia kũhurũkĩra ũkĩnyua kahũa kana juice yaku, rĩrĩ ũkĩrorera riũa rĩkĩara kana rĩgĩthũa nĩ ũndũ waku, na makĩria ndirisha cia ũraihu nĩguo kũingĩria ũtheri wa nja na wa kũigana. Gwakinya nĩ mũbango wa interior iroka irĩkĩtio kĩrĩu, cirĩ na European built-in appliances ta oven nĩguo gũkũrehera style, kũiganĩra ona kũrutithia mũciĩ waku wĩra. Aikari oho magakenera amenities cia kĩrĩu ta swimming pool na gym ya kũhoreria na kũnogora mwĩrĩ, iharo cia green cia kũhurũkĩra o hamwe na kĩharo gĩa ciana gũthakĩra.
kũndũ gũthondeke wega gwa gũteng'erera o hamwe na parking. Maya mothe makĩrehwo mecirĩtie ũgima waku wa mwĩrĩ o hamwe na ũgitĩri na kũiganĩra. Kuona project ĩno ĩrĩ o ndagĩka nini tu kuma Thika Superhighway nĩ kuga wĩ mũrigicĩrie nĩ motungata ma mathibitarĩ, mathukuru, nduka nene ona kũndũ kwega gwa gwĩkenera. Nĩ kuga we makĩria ũracaria kũndũ kũhoreru no ningĩ ũhũthũ kwamũkĩra motungata ma o mũthenya na mabata nawe. Project ĩno nĩ njega makĩria. Wĩna mweke wa kwĩgwatĩra project ĩno na kũrĩha kahora kahora nginya unity ĩtuĩke yaku, nawe ũhote gũtua itua kana ũkwenda gũikara kana kuonjorithia nayo. Tondũ angĩkorwo nĩ ũracaria lifestyle value, potential ya wĩigithia wa matukũ maingĩ, deal ĩno nĩ yaku. Wenda kũmenya maingĩ megiĩ project ĩno, twarĩrie ũmũthĩ ũhote gũtuĩka mũigithia mũgĩ. Kũrĩ nyũmba ikoragwo kũndũ kũrakwĩra ũrĩa ũgũikara na kũrĩ communities ituaga itua ũrĩa ũgũikara. Development ĩno ĩrĩa special economic zone na kũndũ master plan city nĩcio irauga irehetwo gũkuonia nĩ atĩa kuga atĩ wĩna mũciĩ. Thĩinĩ wa eka ici 11 nĩkuo kwĩna mĩciĩ 156 icia 3 bedroom duplexes, 4 bedroom duplexes, 4 bedroom triplexes, 3 bedroom townhouses cia mũigana ũtiganĩte. O unit ĩbangĩtwo ĩgwĩcirĩtie na mũikarĩre wa open plan, dining areas, garden ya o nyũmba, terraces, rumu cia DSQ kana cia aruti a wĩra, ona rumu nene cia toro inyitanĩte na kĩoro na bafu. Cigathondekwo ũũ ti nĩguo tu ũkome wega, no nĩ nginya ũtũre kuo mũtũrĩre mwega. No kĩrĩa gĩkenagia aigithia aingĩ na aikaria nyũmba ici nĩ Club Elara ĩthondeketwo kwambatĩria ikeno ciaku. Ici nĩ indo ta gymnasium ya kĩrĩu, heated swimming pool ĩna mwena wa ciana wa gũthambĩra, pool deck ona mũkawa. Gwakinya nĩ kũnogora mwĩrĩ, gũkĩra kwĩhurĩra rũkũngũ pũrũ-inĩ ici, ũgakenera handũ hega ha gũteng'erera na hena ciĩruru cia kũhurũkĩra. Tũcĩra twa gũtwarĩra mũithikiri, park ya skating, mwena wa gũthakĩra mũbira wa basketball, wa gũthakĩra mũthako wa tennis, garden cia kũhurũkĩra, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra na makĩria internet ya gũtiga wĩ makinya mbere ya marĩa marathiĩ na mbere gũkunũka. Ĩnayo location, haha wĩ mũrore o wega, tondũ mathukuru ma kĩmabũrũri kana international schools marĩ o ndagĩka 5 kuma nyũmba-inĩ ici. Wenda ũrigiti, thibitarĩ irĩ o kona-inĩ ici. Wenda kũgũra indo nduka nene no hau nja. Ona makĩria wenda kũhurũkĩra kafe-inĩ, wĩrorere mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Maya mothe makarehwo nĩguo gũkũhe kũiganĩra, thayũ ona mũtũrĩre ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Project ĩno ĩrehetwo hamwe na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ na gũkũhe mweke wa gũkũrania mwĩ ta community. Angĩkorwo mwĩ famĩlĩ na mũracaria mũciĩ mwega wa gũtũra kana wĩ mũigithia ngũthi wa real estate, ũracarĩria mbeca ciake thoko onjorithie, ũyũ nĩguo mweke waku. Ĩno nĩyo ngengere yaku na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Wenda kũmenya maingĩ megiĩ project ĩno ona kana tũgũtware site visit, aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ na noguo tũgwĩka. Mũciĩ wa kĩroto gĩaku ũrĩ hakuhĩ nawe makĩria.
nginya hau tukinyite ithuĩ nĩ twakũnja matonyo maitũ ma wĩra. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ we nĩ gũtwĩrorera, gũtũhũrĩra thimũ, gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri, ona we wanoya ikinya rĩa gũtũcerera wabici citũ cia First Avenue, nĩ ndauga nĩ thank you. Twatiga ũmũthĩ nĩ wamenya kũrĩa deals njega cia nyũmba irĩ, wathoma maũndũ maigana ũna ũtaroĩ megiĩ wĩra na bata wa quantity surveyor rĩrĩa ũraka. Nĩ njũĩ nĩ wamenya maũndũ merĩ matatũ, nĩkĩo ndaigua ndakena nĩwe gũtigwo wĩ home owner mũũgĩ. Angĩkorwo nĩ watigwo na kĩũria ona kana kwenda kũmenya maingĩ, ndũgetigĩre gũtwarĩria, tondũ timu itũ yothe nĩ ĩharĩirie gũgũteithia. Tabarĩra ya ũmũthĩ twamĩoera mũkawa wĩ ritho na iniũrũ kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Handũ waingĩra o ũguo ũtũngagwo nĩ ũhoreru na thayũ, ona motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũngĩkorwo wĩ mĩena ĩno kana nĩ ũracaria handũ ha kũrũma kanyamũ kega, kũnyua kĩndũ kĩhiũ kana kĩhehu, gũtabania mũcemanio kana conference, haha ngũkwĩra nĩ hegũgũkenia o biũ. Reke tũcemanie rĩngĩ tabarĩra ya kiumia gĩũkĩte. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Bye bye. TV Muthegi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano.